Waka Juno Ahmed Abdullahi augite shiringi bilioni 66 turuma ithatu cia mweri wa kanana na kenda itire irarekererio ni ministry ya kigina. Kuringana na uguo kurathie miario no ngithie ringe ihiga ne kuga counties cikuheo mbeca kuringana na watho nginya mweri mbeca cia mwaka muhituku no mieri 6. Uguo ne kuga gwikinya December ne 31 tutigakorwo tukiamukira mbeca ingi na koguo no kuga counties no irugamire na tukinye gukihinga counties na turekereria ruti ito wira. Demand that the National Treasury immediately releases funds owed to counties, failure to which the county governments will have no option but to shut down operations completely. We cannot be in November, towards the end of November, moving to December, and are still talking of August and September release of funds. Bunge ya Senate na ya bururi itire iraiguanira mbeca iria ibati kurekererio kuri county. Bunge ya bururi kinyitirira shiringi bilioni 380 nayo Senate shiringi bilioni 800 kajeno igithukira urito murugamo wa Senate. Gutire watho wetikiretie mbeca iria ciahitukirio ni Senate inyihio bilioni 400 gaturumo emwe mugwanja. We wish to affirm and support the Senate for the decision to retain county allocations at Kenya shillings 400.117 billion shillings. This will go a long way into the implementation of the devolved functions by the county governments. Kamete ya mwanya yajiririe shikaru ciayo tariki 7 mweri uyu na ifatie gukorwo ikinyanirie kihonia kia ndugamano eno gatagataine gathi 30 kuma kwambiririo gwa shikaru ici. We therefore call upon the Senate to expeditiously pass the County Allocation of Revenue Act to resolve this delay. Na shikaro cia bunge ya Kirinyaga kiroko kia umuthe ni ithararire thutha wa MCAs gukanirira makihagura mutongoria wa aria aingi bunge-ini iyo Mureithi Kifinga na kuihuria ithenya riake na MCA Gakuru wa Daudi akiuga Kifinga ndakoretwo akimatetera hari uthii wa na mbere. Mwena-ini wake Kifinga na mwahu uria uraregana na itua riri maugite aya aria mataramwenda marahuthika kurehe ngayukano bunge-ini iyo akiuga bare no irongoreirio Governor Anne Waiguru hamwe na maafitha thirikari-ini yake. Wainene wake arie ena ripoti ino. Nyumba ya iciriro ya kaunti ya Kirinyaga kiroko kia umuthi garukire na gutuika kiharo kia bara miahuri ya MCS bunge-ini no magiukanira itua-ini ria kuagura mutongoria wa ringi Mureithi Kifinga na ithenya riake kuiyukio ni MCA wa Kine Gakuru wa Daudi. Jikanirio ya miario hari miahu yeri MCA wa Kabare Isaya Bogo akiuga gitumi giao gia kweheria Kifinga ni gukorwo ndakoretwo akimatetera ritabaria cia uthii wa na mbere wadi-ini cia kwa ihinda ria miaka 2 mihituku na KMC wa Kirugo Eric Mucina akiuga bunge no ndikoretwo na ngwataniro njega kumana na utongoria muru uria ugiritie gukinyanirio gwa tabaria cia uthii wa na mbere. Tutena thina na governor wa Kirinyaga Anne Mombi Waiguru, twina thina na majority leader wa bunge eno na ni right now as we stand ni former majority leader to ni mubagure na signature cia a member aria aingi na kama ni majority of the members mauga ainoke. Koguo mitaratara yothe ni rumireiro na obende deputy speaker athomire communication na athoma the new majority leader ni mundu gwitwo Njovure Murimi Gakuru. Aya ange ndiye muumanire na kumekwendaga kuiya miss. Mwena-ini wake wa Daudi akiyukia giturwa giki augite riu maundu ni megucenjia utongoria-ini wa bunge eno na gutigira wadi ciothe ni ciamukira tabaria cia uthii wa na mbere. Kira giatuma twike uguo ni kuona maundu maria turenda Wanjiku ekiro matirakinya na tondu majority leader ni wonyitithanagia assembly na executive. Turona undu tukuina muno miaka 2 na andu othe marona ni wega meherie nigetha tuone kana ugaruruku ni uguoneka. Mureithi Kifinga ni okeire itua riri akiuga MCAs aria marahuthika kumweheria ni mbeca mahetwo kugayukania na kurehe bara bunge-ini ino
akiuga ona nĩ makoretwo makĩrutĩra mĩkana minista hamwe na maabitha thirikari ya kaunti. Kwĩna andũ ona gũkũ ndĩna evidence nĩ mara intimidate chief officers na county executive marutĩrwo mbeca iria mekĩrĩte thĩinĩ wa budget na nĩgetha mabote kũrĩa. Koguo kĩrĩa mena bata nakĩo ti wĩra wa Kĩrĩnyaga nĩ kũrĩa mbeca cia Kĩrĩnyaga nĩ nda ciao marakinyĩra. MCA wa Karumande Caroline Mũrĩithi wa Kaĩmbĩ augĩte mbunge hĩtũku matũire na mbara na ngahĩha iria ciagirĩrĩirie mũingĩ wa Kĩrĩnyaga wamũkĩre ũtungata na ona mbara ĩno yerekeirio gavana wa igũrũ hamwe na thirikari yake. Na koguo ona matiramenya kĩrĩa marathoria aba matiramenya atĩ kamekũrũgamia Kĩrĩnyaga na niĩ ndĩngĩtĩkĩra ta mũmemba mũkũrũ ndĩracabu tamu ya gatatũ Kĩrĩnyaga gikĩrue magui-inĩ mbara cia andũ matareka atĩa mataramenya ũrĩa mareka. Amwe MCA maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ matirenda mbara iria arehwo nĩ atongoria kaunti-inĩ ĩno kuona mũingĩ wa Kĩrĩnyaga weteire tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Twakiona magĩcagũra kĩguoya mwenzao nĩgetha mathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria andũ a Kĩrĩnyaga na gwĩtia mbia executive nĩgetha maũndũ matikathi na mbere ma ũtungatĩra Wanjikũ. In last week we had an issue ya mbeca irarĩtwo bandũ na nĩ njũĩ nĩcio irarete thĩna na andũ marenda marĩa mĩiki. Nĩ turenda transparency thĩinĩ wa bondi ya assembly tondu bondi ya assembly nĩ ironeka ĩna guoko ĩraikia nĩgetha tondu matikoretwo me andũ maraumanukia transparent na kila kitu. Nyũmba ĩno ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩcirĩrwo mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ arĩa matũmĩte gũkũ ũmũthĩ garũkire na gũtuĩka kĩharo kĩa mbara MCS magĩikaikania nĩ ũndũ wa ũtongoria wa mbunge ĩno ĩndĩ mbara ĩno ya gũtiga mũingĩ wa Kĩrĩnyaga haceke matekwamũkĩra ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na gwĩkururia kwa mũbango wa kũmatha motungata ma ũrigiti wa SHA kwĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩrio nĩ mathĩna maumanĩte na thirikari nene gũkorwo ĩtarekereirie kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti. Kadri ya magavana ĩgĩtarĩria wĩyandĩkithia wa Akenya makĩria ũrũgamĩte amu ateithĩrĩria a arigitani matũra-inĩ arĩa mehokeirwo wĩra ũcio matiamũkĩrĩte mĩcara ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ na kĩo kĩama kĩa mawakiri atumia FIDA hamwe na Kelin mokĩrire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge rwa SHA kumana na kwaga gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩrarigĩrĩria Akenya kwamũkĩra motungata magacĩru ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Mweri ũmwe thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrugũria mũbango mwerũ wa kũmatha motungata ma ũrigiti wa SHA, rĩu kanjũ ya magavana nĩ yorotete mũbango ũyũ na kuga kũgacĩra kwaguo gũtirĩ kũrakinyanĩra kũrũmĩrĩra mathĩna kĩhĩri marĩa maũgũmĩire. Wagi wa ndawa thibitarĩ-inĩ ũndũ ũmwe na wagi wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti nĩ mamwe ma mathĩna marĩa magavana magwetete gũcũngĩrĩria mũbango ũyũ wage kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thirikari nene ĩrabatara kũrekereria mũigana wa ciringi bilioni 9.1 kũrĩ thirikari cia kaunti, na ũyũ nĩ thirĩ ũrĩa wecokanĩrĩirie hĩndĩ ya mũbango wa NHIF. Kanjũ ĩno ĩkiuga thirikari nene ĩngĩtĩkĩra kũrĩha thirĩ ũyũ, thibitarĩ cia kaunti no ihote kũgũra ndawa rũhonge-inĩ rwa ũgũri na wendia wa ndawa rwa KEMSA. We are at a point where we are saying, why don't you just cash off, offset that money that is owed to KEMSA. NHIF should pay KEMSA so that we can continue collecting drugs and pay us the balance. It will be easier for us. Kwĩgucia harĩ wĩyandĩkithia wa Kenya mũbango-inĩ wa SHA kwĩyumĩrĩtie amu ateithĩrĩria a arigitani matũra-inĩ arĩa mehokeirwo wĩra ũcio matiamũkĩrĩte mĩcara ya ihinda rĩa mĩeri ĩna rĩu. Magavana makĩenda thirikari nene gwĩka mĩtũkĩ na kũrekereria mĩcara ĩyo nĩguo gũteithĩrĩria mũbango ũcio gũthiĩ na mbere. All the public facilities and the private facilities that are registered and licensed were a total of 48,000. But to date, the number of facilities that are operationalized by SHA is only 7,800, which is hardly 10%. So what about the other facilities that are ready for SHA and SHA has not rolled out? Maya mahanĩkĩte rĩrĩ na kĩama kĩa mawakiri atumia FIDA hamwe na Kelin mokĩrĩire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge rwa SHA kumana na mũhĩnga ũrĩa wĩyumĩrĩtie harĩ ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũbango wa SHIF. Tumena mũrimũ wa HIV
nĩ mararigwo kũrĩa marithiaga kũgĩra ndawa ciao tondu rĩrĩ mathiaga gũcioya CCCs nĩcio comprehensive care centers na ciakoragwo levels 4 5 6 na rĩu marerwo mathiĩ levels 1 2 3 ũngĩrora tariffs na benefits package ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ Social Health Authority. Rĩu nĩ tũrenda ministry na Social Health Authority. Ikundi ici ciũrĩtie ministry gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩrĩho nĩguo kweheria arwaru mĩnyamarĩko-inĩ ĩrĩa maragerera rĩrĩa maramatha motungata thibitarĩ-inĩ na oho kũheana mathomo makinyanĩru kũrĩ Akenya amu namba nene ndĩrĩ na ũtaũku wa ũrĩa mũbango ũyũ ũraruta wĩra. Kwĩna namba ĩheanĩtwo na kwĩna email ĩheanĩtwo, no thĩna nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũroya thimũ ĩyo na gũtirĩ answer hatirĩ anja ũragĩa nginya watũma email. So thirikari yagĩrĩirwo gũthondeka centers mashinani kũrĩa andũ mangĩthiĩ kũrĩa ũteithio na makahota gũteithĩka hĩndĩ ĩrĩa mena thĩna wa gũtũmĩra kandi yao ya SHIF. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ wega mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Reke tũhũmũkie oro rĩngĩ twĩna riboti makĩria wona twacokereria.